Ndege ĩrĩ igũrũ ĩkuĩte ndege ĩrĩ igũrũ ĩkuĩte nyaga na mũhiki karuba. Kaina hĩndĩ ĩyo mwana rĩu ũreka ũguo nĩ waririkana nyamũ ĩtagwo Tusker Project Fame season 5 atĩ kũina kaina ndathi college na kuo-rĩ ngĩthiĩ rĩu ngĩgĩkora kũrĩa ndĩrathomagĩra high school nĩ niĩ ndĩraugaga college kwĩna andũ maugaga college atĩ journalism tareke ngwĩre nĩwe niĩ rita rĩa mbere gũkĩra town ya Murang'a gũthiĩ atĩ Nairobi tiga Ruiru gũthiĩ Nairobi nĩ ndirikanaga nĩ twĩ high school nĩ twĩ primary tũgĩthiĩ show no arĩkana twathiaga show atĩ auditions cia Churchill ngĩona gũkũ rĩu nakuo mistari yakwa no anga ya gũthekia andũ akahatia na gũkũ andũ na gũkũ mboco-inĩ mbeũ njĩthĩ arika rĩakwa ingĩmera atĩrĩrĩ maũndũ macio matatũ ndauga kwĩhoka Ngai kũruta wĩra na kĩo na gũkorwo na discipline gũtirĩ kĩndũ ũtangĩachieve mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Kugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tafari yawe umite ku ni njitagwo Ngugi wa Karanja mumbui wa mbare ya Marigu gutire mundu tari karugendo gake kamwe ni gakorwo ge karitu no ni gatuteithagiria kumenya ni ati rucio rwitu ni rwega gukira muthenya wa umuthi andu ingi muno wonaga thiini wa uturo makoragwo magerire maundu maingi mangigatuika kiria menda gugatuika na nikio gitumaga maundu maitu mothe tuthi na mbeko tukimaririria ni mwihoko wakwa ni rathi na mbeko subscribe thiini wa Ngugi wa Karanja TV MC thiini wa YouTube no thiini wa Facebook Ngugi wa Karanja MC nigetha ukorwo ugithi na mbere ukorwo ugisubscribe tuthi na mbere ukorwo kurehera interview nyingi muthenya umuthi ni ndikite muno gukorwo ndina muthuri uikaine muno muthuri wa bata muno muthuri wikio na nowe ngwenda tukorwo tukimenya etagwo Victor Kinuthia kada ya muthe mwana wa muthamaki ukaigua mundu retwo maritwa maugo ni mundu muharu agatuika kindu ni mundu gerie baita wingi muno na kagera maruo maingi muno angigatuika uguo hana kwero atia Victor kwega biũ uhoro waku niĩ ndirĩ na ũru ndukiambe ruta macicio na ngũbia ndicio ndigetha tumenye yo man yeah man kegwire ati nĩ ndirekĩra ngũbia ta ĩno Ngai batuire ngathiĩ ũguo nduka-inĩ ngahũthĩra magana makwa 800 kana 1000 kũgũra ngũbia ta ĩno na macicio ta maya ma 3000 nĩ Ngai ngerogeithie mũrori wakwa ũmwĩre rĩtwa rĩaku na ningĩ nĩ wega ũkĩmwĩre akũmenye wega na njĩra njega thengiũ mũno o ta ũguo mwerwo niĩ njĩtagwo Victor Kinuthia kada ya muthe Kĩharũ finest Murang'a boy child na ndĩ mũthuri ĩni thank you so much ndondo wa gwĩtĩkĩra gũtũhe kanya nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria ngwenda tũkorwo tũkĩambĩrĩria twĩyũria atĩrĩrĩ mũndũ watũngana na Victor rita rĩa mbere tũkuonaga TV-inĩ na most of the time ũhoro wa social media na ũhoro wa TV-inĩ andũ matikorwo makĩheana kũrĩa moimĩte hihi ũngĩtua gũtarĩria mwĩrori ũmwĩre Victor Kinuthia nũ ũngĩmwĩra atĩa Victor Kinuthia nĩ mũthuri umĩte kũraihu waja ha mũthuri hena ki ha mũthuri hena ki ndũ andũ monaga nĩ kamwana kanini na ngũbia ĩno njige haha nĩgetha makĩone ona thogithi ndĩna njerũ mũthuri umĩte kũraihu na njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Maganjo itũra rĩa Maganjo kũu nĩ Kahatia wadi ya Mũrarandia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ ti kaunti ĩno ya Murang'a na ndaciarirwo miaka mĩingĩ mũno mĩthiru mĩingĩ mũno ĩyo nĩ thiri na ngĩciarirwo nĩ aciari akwa erĩ my dad wetagwo Moses Maina na my late mom wetagwo Nancy Njeri na tũgĩkĩrerwo wega ta ciana iria ingĩ no karũgano gakwa nĩ kambagia hanene tondũ nĩ ũkĩũĩ nĩ ndĩ karũgano kangĩ ka mami ũrĩa wakuire na tũkĩgĩa mami ũngĩ ũrĩa ũnderete koguo nyumĩte kũnene hihi kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ igana na hihi mwarĩrwo na mũrerere ũhana atĩa gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ erĩ niĩ na my sister wetagwo Phyllis Nyanjirũ nĩ mami ũrĩa wahurũkire baba ahikania rĩngĩ nĩokire mũtumia ũrĩa ahikirie nĩokire na mwana wetagwo Elizabeth Wanjirũ rĩu gwitũ rĩu tũrĩ atatũ niĩ nĩ niĩ first born ũyũ wokirwo nake akĩingĩra haha gatagatĩ-inĩ na rĩu my
biological sister akirigia riu gitu tukoragwo turi atatu na tiga njugire uguo andu matimenya andu matigimenya ni fact ona mundu to nini ndikimwiri we na Wanjiru muhanaine biu riu ndenda gukuria atiriri nigetha twambirie no gututaria background yaku hihi we wi mwana weciragia gugatuika kitoniji kana mundu oragio ngenda gugatuika kitoni ndaigitegera watuika pilot na riu uri pilot wa maundu maya riu ni ndi mwana ri ni ndendaga okay nyambiririe na kiheo kiria ndari nakio ndi mwana ni ndari na kiheo kia wini na ni ndainaga muno ndi mwana nginya kuinithia Sunday school tirida ya hindi yo nginya mohiki-ine ni ndona riu kana wi kanini kana uri urathio kainithia ni ndainithagia muno koguo ni ndoi ndina kiheo kia wini ndio ndi mwana na ngikura uguo nyendete kuina nginya gwitu ni kuri nginya riu ni gituire kirai gia cuma wona twarikia wira na my sisters twathia kuhura kirai by the way na kanitha ndahuraga drum set wega muno na ndarama nginya tungiathire music festivals nginya ndi high school ni ndahuraga nginya ndarama mutakarumbo kali kwainaga wi mwana ni ndirikanaga uhiki wa muthuri wetagwo Mr Nyaga niguo ndainire wa mbere erago ndegere ri iguru ikuite ndegere ri iguru ikuite Nyaga na muhiki karuba ngaina hindi yo mwana riu ureka uguo guite ririda ya hindi yo riu ri koguo ni ndakurire njui nyendete kuina nyendete kuina na ngimenya ingineneha na ndaneneha ni ngenda gutuika muini no riu ri iyo yari talent uria ndakurire ndi class 7 ri class 7 class 8 niguo ndamenyire nie ni ngenda gutuika mundu wa media ndio ni mundu wa media uri kutondu ndomenya ni media ki no ni ndenda gutuika mundu wa radio na TV ndenda gutuika mundu wa radio ona ti reporter ndenda gutuika o mundu wa radio tondu ndendete guthikiriria radio muno koguo no njuge kuma ndi munini ni ndendaga gugatuika mundu wa media o githina mbere kurukirerwo uguo ri hihi ugithie secondary warikia guthie secondary hihi kiroto giaku gia gutuika mundu wa media ri kwina mundu atungana rita ria mbere kimire na kwambiririe kwarikia thukuru ringi ni wathomeire kothi ya umemerekia kiroto giakwa gutuika mundu wa media nona hindi iria ndamenya no nyende gugatuika mundu wa media no wathomaga news ku gicagi ti gicagi ndambiririe guthoma news de primary na kwanja nyambe njokerie my dad ngatho muno nionire he kindu ni ahotire ku realize kiria kiari thiini wakwa my dad angiathire mathiko amikaga sure nioka na eulogy eulogy ni rugano ruria rwandikagwo mathiko-ini agoka na ruo agatigirira na ni andu nginya itoi agatigirira ni ndathoma rwa Gikuyu na rwa Githungu anjiraga we magara na kuuthi hwaini ugiuka uke uwe guthoma tondu andu aingi ni moragia Gikuyu giki wamenyeire ku riu nie ndambiriirie guthoma rugano riu ndi primary riu 7 8 ngano rugano ngathomaga na my dad ni aguraga tukatheti turia twandikitwo na Gikuyu andu maigua kende no igua githoma uhoro wigie rugano rwa mutigaire kuma haria rwogo nginya muico okaruva koraici baba kaigua ni hotire agakena muno agacoka ni aguraga tukatheti turia twandikitwo na Gikuyu akandehera riu ngienda Gikuyu hau uguo niguo ndakurire niguo ndarikiriirie primary school ndathie secondary ri ndathire ngiambiriria journalism club tondu ni ndoi kiria ngenda gutuika na ngwire high school gutire mwarimu utoi nie ngatuika mundu wa media nginya principal na nginya muthi ni tucemanagia nake akanjira na ni waririe andu aria angi nigetha makamenya mundu akarealize kiheo giake tene mundu othe angihetukire ku ningamenye mundu wa media Victor Kinuthia atiriri de high school ndetagwo Karungo wa Thang'wa hindi ciothe kungiagire no ndu thukuru ni ndathomaga mohoro ni aciari mokire thukuru ni kugire nage ni thukuru no nginya ni weekend challenge no nginya ingierirwo thome mohoro tondu arimu ni monete kindu thiini wakwa koguo niona ni ndathomaga ki news ngicoka ni ndathiaga nginya itagwo maths contest na mathabu ndianyitaga ona ki kuoya mohoro kungiathirwo nja handu ona twambiriria journalism club na andu angi twari nao twambaniriirie nao riu nie ni ndamenyaga okorwo ndigũthie rita riri ndigũthie maths contest scout
no nginya make sure nĩ ndatũma mũndũ kana ndathie scout no akĩwe tũgĩthoma rĩu yarĩ ya mabonta rĩu ndĩ wa gĩcagi nyumĩte na kũrĩa mũrathia werwo match na ciara nĩ ndie nĩ ndutu werwo salute rĩu scout nĩ anogirie rĩu ngiuga niĩ reke njikare na journalism na ndingĩrira tondũ journalism nĩyo ĩtũmĩte harĩ nĩyo ndĩagĩra kĩ ũmũthĩ koguo rĩ nĩ ndamĩkaga sure arutwo othe mathiĩ nja every weekend nĩ ndũmire mũrutwo ũmwe hwaĩ-inĩ tũgĩũka akandehera result Friday twathiĩ assembly twarũgamaga hau parade we ũgathoma kũrĩa ũrarĩ we ũgathoma kũrĩa ũrarĩ na niĩ ngarĩkĩrĩria na every Friday nĩguo ndekaga koguo high school nĩ kuo rĩu ndambĩrĩirie rĩu kwendaga gũthomaga rĩu ngĩmenya nginya gũthomaga hĩndĩ ĩyo no tũndũ ũrandĩka rĩu ndũthiĩte college nginya twathiĩ kanitha hĩndĩ ya youth Sundays twathiĩ conference nĩ ndirikanaga twatũraga tũthiaga Njũmbĩ na Kahatia secondary andũ arĩa tũkũrĩte nao youth nĩ moĩ niĩ ndathomaga mohoro thikũ icio tũgũikara kũu wĩra wakwa niĩ warĩ to gũthoma kĩrĩa tũrathomithio tũrahunjĩrio nĩ nginya kwandĩka mohoro ngathoma na arĩa tũkũrĩte nao nĩ moĩ mohoro gathoma rĩu rĩ ngĩkĩrĩkia high school gatarũ kau ndĩkaharũkanire rĩu rĩ niĩ ngĩkĩrĩkia high school na ngĩgĩthiĩ college kũrĩa Ruiru ĩtagwo Nibs College kwa madam ĩtagwo Liz Wanyoike nĩ mũrata wakwa mũno kũu nĩkuo ndekeire diploma ya journalism warĩkia gwĩka diploma yaku ya journalism ndwagĩũkire wonete wĩra kengwĩre na hau nĩho andũ aingĩ rĩu moragĩra hau ũguo he ndona hena tũndũ wekaga wĩ college ndĩ college rĩ tũskiti ũguo ndathi college nakuo rĩ ngĩthiĩ rĩu ngĩgĩkora kũrĩa ndĩrathomagĩra high school nĩ niĩ ndĩraugaga college kwĩna andũ maugaga college atĩ journalism tareke ngwĩre nĩwe niĩ rita rĩa mbere gũkĩra town ya Murang'a gũthiĩ atĩ Nairobi tiga Ruiru gũthiĩ Nairobi nĩ ndirikanaga nĩ twĩ high school nĩ twĩ primary tũgĩthiĩ show no arĩka twathiaga show atĩ rĩu kuma haha no athiĩ atĩ na mũthee akũrĩhĩre atĩrĩrĩ rĩu niĩ nĩ ndarĩhĩrwo college ya Ruiru nĩrĩo rita rĩa mbere gũthiĩ Ruiru ndĩ mũgima na nyambe ngwĩre niĩ aciari akwa nĩ ndamerire kũrĩa ngwenda gũthiĩ thukuru na kĩrĩa ngwenda gũthomera ndĩ high school tondũ baba nĩ agũraga ngathĩti mũno Sunday na agũraga nĩ ũndũ wakwa ona ndandĩkaga tũndũ tũingĩ mũno ga segment getagwo Young Nation kuwicira andũ happy birthday kwandĩkaga tũrũgano nona rĩu karũgano gaku kaumĩte no menye hĩndĩ ĩyo niĩ thimũ ithuĩ baba ndarĩ na thimũ njega koguo niĩ ndandĩkaga ngatwara marũa poster ngandĩkĩra Young Nation nĩ harĩa hatirĩ na PO box ngandĩka ngatwara ndĩkumĩra Sunday no gakaumĩra Sunday ĩyo ĩngĩ na rĩu twatwara high school nona ndathi natuo tũgacurio notice board-inĩ kaũndũ kau gakani motivate mũno koguo niĩ nĩ ndendaga mũno ndarĩkia thukuru immediately ndarĩkia high school thiĩ college nĩgetha ngĩone wĩra ũcio ndĩriragĩria koguo niĩ Nibs ndethete ndĩ high school na nĩ ndamenyaga kĩrĩa nyitaga ndikuga kĩrĩa ndanyitaga koguo ndamahũragĩra ndahũrire thimũ ĩyo ndonaga hau ya Nibs advert hau mena niĩ thomagĩra Koimbe na nyendaga gwĩka journalism mũndũ gũkũ okaga na kĩ ngerwo he mathabu nyite gũkũ ngona woi kũu ndigahingaio gĩthũngũ nyita gĩkĩ ngona hau no thiĩ gĩthweri nyita gĩkĩ hau no thiĩ physics nyita gĩkĩ mwathani hau kemu ũkorwo nyitĩte gĩkĩ no ngĩrwo rĩu rĩ we ũnyite grade njega marks njega nĩ ũgoka wambĩrĩria either certificate kana diploma Ngai nĩ mũnene nĩ ndanyitire grade cia gũtũma nyambĩrĩrie diploma koguo guo nĩguo ndathire Nibs tuma harĩrĩ nĩ ndathi kũrĩa ndakora rĩu kwĩna Juanji andũ moĩ amemerekio thĩ andũ moĩ ceceni ciothe andũ niĩ nĩ ndakĩra Murang'a ndakĩra Keno koguo rĩu niĩ ndathi kũrĩa ndahana ta ngwambĩrĩria ngĩririkanaga hĩndĩ ĩmwe tondũ tũgĩthoma rĩu college kwĩna andũ mokaga gũtwarĩria mwarĩria rĩu andũ a TV-inĩ he mũndũ wokire ona ndiririkanaga arĩ tondũ ndaconokire ndiũĩ kana arĩ wa kĩbindi kĩa Machachari nĩonekaga niĩ nani ndaikarĩte haha mbere ngĩũrio ũyũ nĩ ũmũĩ ngiuga ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona ndathekereirwo ngĩthekererwo nĩ arutwo ngĩrwo ũyũ nĩ wa Machachari niona hĩndĩ ĩyo kwanyu na kwarĩ TV gwakĩrĩ na ko black and white rĩu black and white wona mũndũ rĩ
na twakonaga riria muthee arenda tuone tondu riu gwakihuthagirwo betiri na yathira ingiathirire mwaki tondu riu kwaura nona ka betiri kwaura gutire na rio ni sora na no nginya we one news na no nginya one news riu ni tubidi turi urona hau ni anga omothe etagwo omo picker box na tausi tubidi tungi hau na ti hindi ciothe ni riria muthee atari na restoring kwanja ndendete etagwo mysterio etagwo mysterio riu ri college ngiona riu haha ni ta ngwaga opportunity ya gupasu onoko ndireka journalism ingiaga kaundu kangi ni ngurira hau niho ndambiriirie comedy Nibs ndetagwo mafupa ayo na principal wa Nibs aramenyire njitagwo Victor riu anjitaga mafupa tondu ndari mundu muceke piu kamundu uguo mburiri kamundu kahanaga agiko njiga no na ndi mutunguri ndi college na no ritwa mafupa riu mire ku hostel kuria twaikaraga ri kwari na muwaria ndaumite bafu ndeyohete gacuka riu gatauru riu agiuka riu twi ku ithuothe riu twi ku yange ni kwihariria turehariria tuthie kirathire wari ucio ri onake ari mundu munini riu nake ni athekagirwo ni kunyi riu augire atiriri ona kamtu kengine mafupa riu amanicaga mifupa riu mifupa eno kumira guku ona kamtu kengine mafupa ritwa mafupa rikiruma hau na ningi menya ni mwanjita mafupa riu ndeitaga mafupa the comedian riu ngiambiriria gwikaga comedy stand up comedy tugicoka tukiambiriria drama club na andu twanyitanire tugacutaga tunini riu hau niho riu ndambiriirie riu kumenya ndina iheo ingi no ndio high school ri ni ndamenyete ni ndikiheo kia comedy na ngaruta movie muthengo haria umire ndarikia itio uguo ndo ndarikia itio uguo ni ndonaga aciari akwa ta mangiremwo ni kundihira college riu ni ndamerire atiriri kindihire njike ka movie kamwe ngika ka movie na andu aitura twaktaga nao ngita muthenguha na ka movie kau keitaga urimu no to thungu na ni nduire nako koguo riu ni ndonaga riu ha ndina iheo ingi ndina uini riu ndina comedy ndirathaka mathako ma ngerekano riu ndi college uguo niguo ndambiriirie na comedy ni yathire wega riu andu aya twanyitana nao ri amwe no igwa marererwo Nairobi ni mabontau riu ni moi marima ni moi guthiaga Churchill show ni moi guthiaga theater National Theater ni moi gwa KBC riu nie nio ndathaithaga tuthie nao magithi na kuu gwikaga maundu metagwo audition nio nie ni thiete no aririkana nyamu etagwo Tusker Project Fame season 5 ate koina akaima ndachocheto ni andu aria tuthomaga nao tondu ni ndatungire karwimbo ndi college getagwo Come to Me ke YouTube mundu ungietha karwimbo Come to Me by Victor ndainite ndi college karwimbo kau ndatunga karungo athang'o uria ndetagwo ndi high school ri akihappen ni aratuthomithia radio production Nibs College haya akiona ndina potential na ngitunga rwimbo riu studio ya thukuru ri karwimbo kau ni agathakaga muno arutwo makinjira iri we Tusker Project Fame thiima ni gutonga ngithie ngiuga ni nguthie ni ndirikanaga muthenya umwe ngithie ndathie kuina na no ndiraina rwimbo ruriku ati riu rwakwa Come to Me I gonna hold you Come to Me ndiraini-ini uyu wi haha mbere ena ibuku ni athiete guthomera music uyu wi thutha wakwa arauga do re mi fa sol do re mi nake wi thutha no nyimbo akite atia nani Come to Me I love you Come to Me I gonna hold you Come to Me ndakuhiriria haria kuingira Tusker Project Fame ngiona uyu ni urimu na ni gute ndikwenda gucambio ni Judge Ian ngihunduka riu wira wakwa wari riri wona guku njoria kurekondagwo andu makiuga welcome to Tusker Project Fame riu wira wakwa wari kurugaruga uguo kuja no riu arutwo aria nao mandwarite ri ngimahenia nie nderwo ndingihota no niguo ndaiguire ngiuga ndikoingira wakigwa uyu mbere araina rwimbo rwa Diamond aingiona ni urimu ndinaguo riu hau niho nie ndaugire Tusker Project Fame ndikuingira kugeria ngwire o aya turathoma nao arutwo ri tugathie nginya Churchill
ati riu twathire ndirakionire ndirahota u comedy ni thiete no ngirora YouTube channel ku ne njikira tu clip tu rimwe riria ati auditions cia Churchill ai ngiona guku riu na kuo mistari yakwa no anga ya guthekia andu akahatia na guku na guku boco-ine tigana nayo au ngigerera KB ni nginya ndimunyite gate-ini ya KBC niona ni njoya ni handike ni mandobatie kuhura mbica na ndi na kamera ndirenda thi DC arutwo ati ni nyuma ho kuhura mbica kenyitwo hau ndagiragwo ni mwarimu wa journalism witu etagwo Mr Eliud Waweru ni nyiteirwo hau ni thiete Kenya National Theatre ndio ni ndi college ukigeria ndugakirikie thukuru uyu ucoke gicagi tondu aria murathoma nao raigua ni moya Maina King'ang'i guti undu uyu rau Shafi Waweru Caroline Mutuku ni njoya ngau riu na ni andu aria uigua radio ni acio raigua ni andu moyaine ai riu ni gukirunda biu na tukirikia thukuru auditions iria ciothe ndaturaga thiaga gutiri ona imwe ndoirwo kirikia thukuru ngithie Nairobi Kayole kwa my aunt na huruke handu hega tondu ni erega go pass na ni umwe wa andu aria mandeithiririe muno na manyitiriire muno ndaikara gwake ngiona riu Kayole riu niki ndireka riu nginya attachment ni njagire no igwa iheo iria ciothe ndinacio attachment ngiaga biu ngiaga ni ndirikanaga wambia ukuhiti wega riu ni hindi ndamenya riu nona I came back to my senses ni ndarikia thukuru ni ndathomithio riu kuma hau ni haria muciari akwiraga riu nawe ri gutire na ngithutha we witindike thiete nginya interview Coro FM ngiaga kuoywo ngithie interview ndiretha attachment no tondu ndina kiheo giakwa ndiragietha tugithi tucuti kuria National Theatre o kuria ngaumirira riu ni ndi ku Kayole ngiona ihi wona ndeterera nyone ata ni haria riu ndiracokia kiuria kia kiroto giakwa giakinyanire atia media-ini ndathire atia ngiona wona ndeterera ngona attachment TV-ini kana radio-ini ni nguikara ndanathie nginya Royal Media gutwara marua makwa ma kuria attachment nduhitukaga gate-ini koguo muigaga marua hau gate-ini na ukuraga mahuba maigana atia igirirwo hau na umenye kwina angi mara apply na email ugagieterera ugathi station iyo ingi ugeterera ni ukuona ngithie Ministry ya Information no mundu wa ndarire akinjira riu ri thie Ministry ya Information etagwo Kenya News Agency na ni andu aingi mangihurira thimu manjira ni marenda attachment ni njiraga mundu haria ndambirie hindi office yao yari Jogoo House ngithi kou ngimera ni ndirenda muhe attachment na muhe account ya Murang'a tondu ni ndone maica nona ni mandituhira riu no cokire gicagi riu ni ndonete ndirenda gucoka gicagi no ndirenda wale mo ni maica ma tauni coka gicagi riu ni ndathingirwo kwina chance account ciganona ni ngimera hei Murang'a njoke gicagi ngiheo ngiuka Murang'a niguo ndokire Murang'a ngimukora inyue nitugukinya hau ngiuka riu Murang'a ndoka Murang'a riu ndoka attachment yari ya mieri 3 ngiruta wira wega riu hindi yo twandikaga tu magazine ugathi guku tauni ya Murang'a kurura gwetha tu story ugathi igoti-ini gwetha tu story andu aria marehirwo ni kuiya andu aria marehirwo ni kunyitana kia hinya waganu ase babasira bakoro igoti ngikara mieri iyo 3 ngirikia ndarikia kwina kundu nguthie ithi ndiumire Nairobi ngiona riu haha ma ni ngucoka gicagi nie ni ngucoka gicagi ngithie station yetagwo Kangema FM na ndimacokerie ngatho muno ona ndi high school na ndi college ni ndathiangaga kuoguo kugera ngioguo tukimenyane nao riu ni manjirite warikia thukuru uka riu ki no mbere ya manjoete ri munene uyu wa guku ndirarutira wira kwa information attachment ri ngimuthaitha nyongerere mieri 2 tu ngorwo ndamenya kuria ngo mieri iyo 2 ri riu ni hindi riu ndirona riu ni manie ni ngucoka gicagi ingikwira ni thiete kuria wira kuria thibitari ngithie ngiuria wira waki nderirwo ndagitari nderirwo riu kuku ni ukuheo wira general thibitari ino ya Murang'a he muthuri mari ndugu na my dad wa gwitu gicagi
arutaga wira kwari munene ngino ni nguheo wira ati wa cashuo wira wa cashuo ni kuhataga kuu guthambagia kuu na kuhuraga macuka ati nyambiririe no cio ndahota gukagraduate ngiuria ni graduate nduike ndagitari ndikenda wira ucio ni uikare ngira muthee hapana ni reke ndiyumaniririe guku attachment uguo na muthee wakwa ni supportaga tondu riu ri ni ndahuta mena mathi ni ndamera irigore ikahurwo Nissan haria kuma kahatia irigo mwahwa irigo na waru igakinya Murang'a stage ngoya ngahura cube kiria ndaikaraga ni ndongererwo mieri iri attachment kuria igithira Kangema FM nao ri makijitikiria ndimarutagire wira ndita reporter kumatumagira news oguo free of charge ndwarihagwo ndirakirihwo na ndimerire ndirenda ku volunteer iti handu ndirenda nigetha ndigacoke gicagi guconoka tondu nuona riu ni nguthi ku njonoke ndirathomire urathomithagia mohoro guku ri athomaga mohoro riu ngiuga reke njikare Kangema FM na makihe chance na ngiikara ku riu ni ndamatumagira news ndi guku no nie mawira makwa ni ndamenyete no ni kiheo kia comedy ngimenya riu ona no thiage uhiki ndathia ku MC uhiki we ni uki wambitie tene na ni mundu cia mbere uthio kaheo ngiri ugatunyu guteithia ati kwirutira tondu ni urenda andu makuone that's how I started ngithie ngiambiriria kugu we no kiripoti rimwe ni uguthi woneka uhiki kamwe na wone tubeca na nyone na ti tubeca twina kuria no hindi cio ciari mbeca nyingi ngiri igiri na ndiraikara kanyumba ka ngiri ĩmwe na matano kana ka ngiri igiri wanengerwo ngiri igiri wi mbere ngariha gacoka twi attachment ri ndahenetie muthee atiriri twerwo kuma mande nginya kuma mande nginya o muthenya no nginya wikire nguo official no ndirenda nigetha he kanyamu akihe mbeca ndathire ngigura shati imwe mubuto umwe na kiratu kimwe official ici ngingika kaundu kange nacio muthee hindi ciothe tungiacemanirie oka Murang'a ri anjuragia iko tari nguo ingi na ndakugurire wikirago ici ona tinde ndamwira mbeca iria heire ri ni kaundu ndendaga gwika nacio no hindi yo ni haria muturire wekite atia wandindikite ni Kangema FM ngivolunteer ndanina mwaka umwe ndanina miaka iri na ndurarihwo rona ki urarihwo ki ndirarihwo naki ndambiriria riu nginya kuheagwo show host show kanda ya muthee hau niho riaumire ndahostaga show kuma thaa 4 nginya thaa 7 ungianjiguire kungi tiguo ngwenda kuo ungianjiguire kungi ata no wiciria ndi mundu wi mbeca nyingi haya rimwe riria ndirathie kwa ndiraheo show ya rucini kana ndirenda ku host ri tire mwe na tinmeri ndanarara studio cia Kangema FM nigetha ndoke wira tondu riu ri ndihota kurihanga taxi ati ndute guku nginya tene thaa iria batie kuingira gutire matatu ithie kurara ku Kangema FM makiona kio giakwa na ni ndirikanaga ni ndahurirwo thimu muthenya umwe ngirwo thie kuo riu ni ndoi ndathie kubutwo ndathie ngirwo riu ri ni turi ku appreciate na wira mwega uraturutira ni turi kuheaga 15 ngiri 15 ndeciragia ngiri 15 ngiuria 15k ngiri 1,500 kai ngiri 1,500 ri ni kuriha nyumba ni kuriai ni kugura credit ni gwika atia na hindi itiranginyira cie ngiri 1,500 ndiratumirwo na thimu kogwa cia gutuma na cia kuruta irauma iranginyira cie 1300 no he undu umwe ndaugire na nderire Ngai ati ni mona kio giakwa he mundu kona kio giakwa anjike uria manjika na ndiaikarire muno niguo ndaiguire kwina interview Inoro FM ngiuga ni nguthie itoe mundu nduri na idea ya mundu no ni uguthie ngiuga ni nguthie we turagio ni kwiyumia reke ngwire tu interview ni ri riu ni twaingira ku no ni twa apply na twerwo muke interview muthenya muna
na tugithie interview na twathire na muthuri murata witu witagwo Ole Kigotho Kibi arutaga wira igoti-ini ucio nake ndiye ageririe kwa media kinoga riu toma igoti-ini athitangaga andu kuu Kigotho hario Kuria kurathimite twathire nake interview Kigotho ri twaingira interview muthia mugakora andu aingi muno interview wanathi interview andu aria wonaga TV-ini nio maikarite thi hau meku tiga uguo muikarite guku we nwa ngora amenya mundu ukona Jeff Koinange auma na ku okageithia andu tana ni aje utuia ku ni njui mundu we kwi mundu rakugeithia kimenya riu haha ni uguo no reke njikaikare tu ngirehire andu tondu nie ndeciririe riu guku ndingihituka guku aya andu maramenya no uguo no reke ngwire Ngai ndahana mundu rita riakwa riakinya ngiingira kamwana ga kiharu kaumite na guku karite mathina moco-ini ngiingira na tu certificate twakwa na ngiingira hau ngikora tumetagwo kihara wa gathua na ni angi ku uguo nie ngika interview ite kumenya ati nie ndari mwagiriru gatagati ka andu acio the hallelujah amen ngiuka ngiheo wira ngiheo wira na ngiwa riu wiri twikaga Murang'a gutwika reporter wa Murang'a wa radio niyo na ngithoma journalism ri ndeciragia ndirathoma nduike presenter continuity presenter aria maingiraga kuma ati thai kana radio-ini ndire ndeciria no nduike reporter koguo riu nie ngiona riu eno ni challenge riu ndiwe ngwambiriria ha no njokerie Ngai ngatho tondu journalist aria ndokire ngikora Murang'a ri makinyitirira wega na tutoire nao na tutiri uthu turutaga niyo manyonirie gacira kiuka ngiiganira iratu-ini cia mutigaire etagwo Anthony Kariga amathani amahurukio horo kiruta wira biu kiigua andu ni makena ngikatia radio hau niho turo waku aimirire ni hau niho ndaum kiroto giakwa gikinyanira Inoro TV igiuka ukiambiriria makinjira riu utangathagira Inoro TV kiikaikara ni we ucio Citizen igiuka ona tiga githungu kia tuthiraria icio Citizen TV igiuka ngiruta wira na kambuni itari ndeciria no ndute nayo thutha wa kuria thina miaka iyo ndagweta makiria ma miaka 2 thutha wa kugiginyana no ngiaga gukua ngoro na nginya umuthi uyu nie njugaga gutiri undu munene mbere tukinyite hau ri ni njui andu aria marakwira no mende kumenya ni undu uriku umwe wana kurehe thi muno ukaigua undu umwe gagucokia thi muno thiini wa uturo waku undu uria wana njokia thi muno ri ni kumenya talent iria ndari nacio no ria ndeciragia guthoma nyonete wira immediately na riu ni ndiraria thina guku town ya Murang'a ngimenyaga kiria gi thiini wakwa no nduri na kundu gwa gwitawa ndire na ndariga ona ndoragia Ngai iheo ici ciothe wareke ciurire o uguo undu ucio no wandehaga thi muno ngeyurio na maundu mangi ndakigeragia maki no reke ngwire maundu ma Ngai gutire mundu mamenyaga na mundu wi hau no korwo uraria thina ndagika eno ndugakue ngoro ni njiraga mundu ikoria ubatie kana uria wagiriire gwika ruta wira na kio muthenya waku wakinya kiria Ngai ugite ni giaku no agakunengera tigathie kwa mundu ungi ni undu uriku wana guku excite muno thiini wa uturo waku kona now I'm extremely happy ni kuruta wira na kambuni itari ndeciria no ndute nayo kambuni ya Royal Media Services ati Inoro Radio Inoro TV Citizen TV niyo na ngikorwo na tondu ndaugaga ngenda gutuika mundu wa media ndire ndeciria no ndute wira na kambu koguo riria ndikuo ni ngenaga na ngera Ngai thengio na hindi ria ndahirwo wira kuo ni nderire Ngai thengio na ndire ndakena gukira uria ndakenire hindi iyo na ona umuthi uyu ingitiga wira ni ngaugaga ndiragitiga ni kuo ndirauga umuthi ona ingiuma kuo umuthi uyu ni ngaugaga na ni ngeraga Ngai thengio tondu no atumire kiroto itari undu itari ndeciria uhinge undu ucio njugaga no amagegania undu uteciete no happen muturire-ini waku no weka ati ni njukwina andu marakwirorera uguo na kwenda ngi no menda gutuika ta Victor
nĩ maigua rũgendo rũrĩa rũkoretwo rwĩ rũnene, challenges iria ũkoretwo ũkĩgera. Mũthuri ta ũcio ũrakwĩrorera thaa ici na nĩ akũadimayaga na nĩ onaga wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta, hihi mũndũ ta ũcio ũngĩmwĩra atĩa hihi na nĩ arakwĩrorera? Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, wa mbere kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ atuĩke successful mũtũrĩre-inĩ nĩ kwĩhoka Ngai, kũruta wĩra na kĩo. Na rĩu he mũndũ ũkũria kũruta wĩra na kĩo na nĩ wĩra ũcio ndĩretha. Ũndũ ũcio nginya ũrĩa ũcimbaga rĩrĩa ũrutaga wĩra na kĩo. Ũndũ ũcio ũreka rĩ, wĩke na kĩo, wĩrutĩire na ngoro ĩmwe. Ona andũ athĩ maga gũkũ appreciate, Ngai matu-inĩ nĩ onaga kĩo gĩaku. Na wa mũico kũgĩa na discipline. Karanja reke ngwĩre kũruta wĩra na kambuni ĩmwe station ithatũ nĩ ũndũ ũngĩtũma wĩtĩe. Na weyambararie mũno no keheaga maguta kĩmũranga atĩ mũndũ akia TV-inĩ ũguo hwainĩ akuonaga mũthenya ũkĩrehe mohoro agakuona Inoro no akuone Citizen no athikĩrĩrie radio-inĩ. Ai no niĩ nyendaga gũikara ndĩnyihĩtie, twaikarania wega na andũ na gũkũ, na nĩkĩo wonaga niĩ ndiagaga mũno mohoro-inĩ tondũ kaũndũ gagĩkĩka nĩ manjĩtaga, tondũ nĩ tũhotaga gũikarania na ona thiĩte na kũu matũra-inĩ niĩ ona ndũngiuga ona ndutaga na ndathiĩ itũra-inĩ rĩu njikaraga ta andũ a itũra rĩu, ndathiĩ kũna njikaraga ta andũ. Mbeũ njĩthĩ a rika rĩakwa ingĩmera atĩrĩrĩ, maũndũ macio matatũ ndauga: kwĩhoka Ngai, kũruta wĩra na kĩo na gũkorwo na discipline. Gũtirĩ kĩndũ ũtangĩ-achieve mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Nĩ tondũ wa rũgendo rũu ũkoretwo ũkĩgera, hihi future dream yaku ya in future nĩ ĩrĩkũ? Ũrona mĩaka ĩngĩ gũka, ũrona ta ũgũkorwo ũkĩrora direction ĩrĩkũ? Mĩaka ĩngĩ gũka rĩ, ndigũtũra ndĩ reporter. Gũtirĩ mũndũ ũtũraga harĩa ambĩrĩirie. Ona gũtuĩka mũkabi ndatũraga harĩa aimĩrĩire. Yes, ndingĩtũra ndĩ reporter. Ningĩ hena andũ aingĩ mũno mekĩte kothi ĩno njĩkĩte journalism, mendaga kanya kau. He handũ hagakinya Ngai anyambararie, wĩigue ndatuĩka presenter. Wĩigue rĩu Jeff Kuria nao nĩ mathi maũndũ-inĩ mangĩ, Anyoks wa Kata, na Waithĩra Mũithĩrania, gwethwo mũndũ ũngĩ apply na wĩigue nĩ ndeka atĩa, njoywo. Haya, no nduĩke news producer, no nduĩke editor. Koguo ndigũtũra ndĩ reporter, na kĩu nĩkĩo kĩroto gĩakwa. Na mĩaka ĩngĩ ĩgũka, believe me, ũkaigua rĩu ndĩ kũrĩa studio, no ũkore nĩ ndĩrathoma mohoro, kĩu nĩ kĩwĩra. No nĩ ngĩrĩ cioneki nyingĩ, niĩ tondũ nĩ ndeithĩtio mũno nĩ ũhoro wa talents. Na no igua rĩu tiga ndakirĩrĩirie Kangema FM nĩ kuona onokorwo matirandĩ harĩ ndĩrathiĩ ngahũthĩra kĩheo gĩakwa, ngona kanyamũ, ngarĩha nyũmba, ngona gĩa kũrĩa, ngahota gũikara harĩa. Koguo iheo iria ndĩ nacio rĩ, nĩ iteithĩrĩirie mũno ku achieve dream yakwa. Koguo rĩ, nĩ ndĩ kĩoneki gĩa gũkambĩrĩria Talent Academy kaunti ya Murang'a. Ndiũĩ nĩ rĩ, no nĩ ngambĩrĩria Talent Academy, na nĩ ngatigĩrĩra wĩra wakwa ũgakorwo ũrĩ wa gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũrealize na kũmenya kĩheo kĩa mũndũ na gũteithĩrĩria mũndũ ũrĩa angĩka atĩa ũngĩrutithia kĩheo kĩu wĩra na ũrĩa kĩngĩgũteithia. Na nyambagio kahora, ta rĩu ma MC nĩ thiaga rĩrĩa ndaheo wĩra wa MC handũ, ngetha mũndũ MC, ngamwĩra mbere ya mũhiki okĩte ũthi wũinithie take over, harĩa ahĩtia ngamwĩra haha mũndũ ndekaga ũũ no. Nĩ ndĩ kambuni ya sound ĩtagwo Navit Sounds. DJ nĩ tũthiaga rĩrĩa ndaheo wĩra, DJ wakwa official ngamwĩra baikare kando, ũmũthĩ nĩ tũkueng'ania na ng'ania, athakĩre andũ rwĩmbo mũira mũhiki oke akaturĩinwo. Ũguo nĩguo nyambĩtie. No ngakena mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa Murang'a, onokorwo to ni ngambia, nĩ ngatigĩrĩra kaunti ya Murang'a nĩ twagĩa na Talent Academy. Tondũ reke ngwĩre iheo iria ciĩ gũkũ Karanja, thiaga macinani ũkaigua ũkona mũndũ wĩna kĩheo na ikarĩte kũu ũguo ũkamũiguĩra tha. Na ndarĩ nje na ndoĩ kũrĩa kaumĩrĩra. Abataraga tu exposure kanini tu na kũnyitĩrĩrwo. Na nĩkĩo njugaga niĩ thirikari ya kaunti na atongoria arĩa twĩ nayo tũcoke macinani. Mbeũ njĩthĩ ingĩ ona matirabatara kũheo mbeca, ta kĩrĩa gĩ thĩinĩ wao mateithĩrĩrio ũrĩa gĩkumĩra. Yes. Ndenda gũkũnengera kanya gaka, hena mũndũ hihi ũngĩenda ku appreciate mũno na no akorwo gĩtũgwetera ũhoro wĩgiĩ even mamu wanyu ũrĩa mwakĩgire nake. How is the experience?
mami uria tukoragwo nake ndu nginya ndamuineire Tigua horo wa mama wa kambo ko mari aru makanaga wa ni aruru no uria twaheirwo anjire muthenya ngani akiwe gucagura no ni ngai tureheire nyarari njega muno tire mathina nginya ndanikio ndamuineire ngimubangira event nene event itari yabangirwo mama wa kambo noguo ndonire kwagiriire ndimuteithie Kenya yothe na thĩ yothe tondu na baba ni atwiraga tiga niwe baba ndangĩahotire gũtũthomithia wika koguo tiga niwe anjĩraga hĩndĩ ciothe rĩrĩa ũratangatha ũkamenyaga mami ũyũ ndahikirie ũyũ mamu wanyu akuo mami rĩu mami nĩ ateithĩrĩirie mũno na nĩ agũteithĩrĩirie mũno ku achieve kĩroto na kĩoneki gĩaku ciana iria ingĩ niona ndire ndona ũru wake ndarĩ atũteca ona tũngĩahĩtirie atũhũraga ithuothe tũrĩ atatũ nginya ũcio wake ingĩkĩmũmena nĩkĩ ndĩrenda kũnengera kanya nĩgetha ũkorwo kiuga ciugo ciaku cia mũico kwĩ mafans maku na nĩ marakwĩrorera hihi ũngĩmera atĩa mangĩkuona kũ na ciugo ciaku cia kũrĩkĩrĩria mafans makwa nĩ moĩ harĩa tũcemanagio hwainĩ kũrĩa kwa Inoro no nĩ ngĩrĩ platform onani YouTube ndĩtaga Victor Kĩnuthia Facebook ndĩtaga Victor Kĩnuthia na rĩu ciugo ciakwa cia mũico we ũranjĩndorera na nĩ hihi nĩwendaga igũkagaci gũtirĩ mũndũ ũtendaga kuma haha thiĩ harĩa hangĩ wĩhoke Ngai na ũgekaga ũrĩa kwagĩrĩire rĩrĩa kwagĩrĩire na ũguo njugire ũgekĩra kĩo no mbere kana ũndũ mũnene nĩ kwĩhokaga Ngai hau nditigaga na ndũkanakue ngoro na gũtirĩ ũndũ njogu na gũtirĩ ũndũ mũritũ ũndũ wothe wĩriragĩria ndukanetĩkĩre kuma thĩ ĩno ũtaũhingĩtie kana ũtahingĩte niĩ ndarigirwo nĩ gĩthũngũ andũ aingĩ meciragia warĩ mũico wakwa kĩarĩ kĩambĩrĩria gĩakwa noguo nĩguo Ngai abangĩte na maũndũ maingĩ okorwo nĩ ta ũini harĩa ndambĩrĩirie harĩa ndĩ tiho harĩa ndambĩrĩirie tiho ndĩ hau iga igũrũ okorwo nĩ ta maũndũ macio ma mohoro marĩa ndehaga ũrĩa ndambĩrĩirie tiho ndĩ koguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndũkeire kana wĩire kĩambĩrĩria gĩaku wĩhoke Ngai na nĩ egũgũtwara hanene. Thank you so much. Nima harĩa yambĩrĩirie rĩ ti ũherĩkagĩrĩria. Thank you so much nĩ tondũ wa gũtuonera kanya na nĩ njũĩ nĩ twĩgĩa kanya twa gũthiĩ na mbere tũkĩaria na gwakinya nĩ hĩndĩ talent na macio mangĩ nĩ tũrĩka. Thank you so much Victor Kĩnuthia. Nĩ ndakena. Thank you nĩ twagũcokeria ngatho we mwĩroreri witũ hatarĩ nganja gũtirĩ mũndũ ũtagatuĩka kĩndũ angĩkorwo nĩ Victor Kĩnuthia woimire kũu guothe rĩu nĩwe twĩroragĩra nĩwe tũkoragwo tũkĩmũthikĩrĩria hatarĩ nganja ona no ũgatuĩka kĩndũ tiga kwĩira tiga kwĩmena tiga gũkua ngoro rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra mũthenya ũmũthĩ ĩreragĩra rũkũ-inĩ nginya ĩkaya kũigana na gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ rwake rũkorwo rũhana thiĩ na mbere na kwĩyũmia tũtũragio nĩ kwĩyũmia toguo kanda ya mũthee yatwĩra no nginya tũgatuĩka kĩu Ngai endaga thiĩ na mbere subscribe thĩinĩ wa Google wa Karanja TV YouTube Facebook Google wa Karanja MC tũthiĩ na mbere tũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũrehera ũndũ wothe ũrenda na njĩra yerekereire gũkwĩra atĩrĩ thiĩ na wega tigwo na wega raria thayũ itigiragia andũ makonana njĩtwo Google wa Karanja mũmbui wa mbere ya marigũ. Our tomorrow must be greater than today. Thank you. No njokie macicio rĩu. Ni cokia atĩrĩrĩ. Yo man. Victor here man na niĩ njĩtagwo Victor Kĩnuthia tũcemanie mohoro-inĩ. Thank you. Right. Njĩtagwo Victor Kĩnuthia na ndiuma na maũndũ maingĩ ngwendaga gũkũririkania gũ-subscribe Google wa Karanja TV na link nĩyo ĩno ĩ haha thĩ tũnyitĩrĩre njamba ĩno.